wa Kikuyu Online Media na muno Kikuyu Star TV FM show o hamwe na Mombis TV nie ngagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthiri tukire na mugeni witu ni njwiti mugeni muno ni mukimuonete agitrend kure nende-ini cia ukinyaniria na twagikorwo turakere tukorwo tukinyitanira nake he maundu aragikorwo akienda kuheana maundu ma guthikithiria maundu makiriho no mbere nene kaira tugithiete na mbere ri reke njambe negere muruna ko ha ambe amugithi Otogo mwego wa mwirereri witu wa Kikuyu Star TV FM show na ohonani njitagwo Mombis TV na muthenya wa umuthi DPP tugukorwo tugikiria na second wife wa Hester Ndung'u gukiumanira na maundu maria magikoretwo magithie guku nenda-ini cia ukinyaniria na nituragikorwo tugikiona first wife yaragikorirwo akiaria na muthenya wa umuthi tuga tukiaranirie na second wife nake tukigwe rugano rwake na tobe tumumenye wega Ohoro kumiri ndageithika muno ndina ngatho muthenya wa umuthi ni undu wa nginya kunjerera mwi karibu sana mwitwana twakona ni ngukena muno haha tukiaraniria nigetha twirane uma wa maundu tondu he undu njui manituraga na andu aingi matienda ma na muno sana matuko maya turatura andu matirenda kuigwa uhoro wa ma na thaa ici urore muno nginya makanitha-ini maria marario ma ndungiona ashirika kou andu maromoka kundu kuria kurahenanio kurario maundu matuho na nikio urona andu ni marakenerera muno uhoro uria wa maheni riu nanie ri njukite he undu itanauga na ona riria tuhetwo maundu turathi uguo tukiaragio kaigwa ucio ni ekirite kaundu kahana ona no hema itari irakinyirwo na niyo ndoka gutheria tondu muiru wakwa ni araririe na niwe Mirika wa Ndung'u niwe mutumia uria mukuru ni araririe na ndireke njokie no matoria kungiikara no ni atiriri reke njokie uhoro ucio tondu wiho yes riu tugithie direct ndikora tucokere maundu maria wagikoretwo kiugite ndenda tuingire imwe kwa imwe he maundu woga urenda gutheria ndenda tuingire imwe kwa maundu macio okay ona ite gucoka thutha no gucoka thutha hanini nini ni ngoretwo njitegwo miri wa Hester Ndung'u na nikio ngoretwo andu makienda kuigwa niki miri wa Hester Ndung'u arauga nini ndirakorirwo ndi no horo muritu muno ngitamburukia mitambo-ini no nigetha therie kiugo kiho kiragerera tunu-ini twandu na ngakiona muno nenda-ini gia kuga ati nini ndaugire ati mundu ugwitwo Hester Ndung'u ndari murwaru wa mbere Hester Ndung'u ari murwaru na ni mwenyewe ndamutwarire thibitari ngimutwara thibitari wa St Francis gicoka ngimuruta kuo tuko twina brother yake na aratangi aitu tukimutwara thibitari witagwo Profide Hospital haria Mathare North area 1 tukimutwara kuo tuko twakinyire mathaa ma thaa kenda na muthuri ucio agikoma na uhoro ucio ri ngimutwara thibitari utuku ri muthuri ucio ni twakoretwo tuhitanitie nake mwaka urio ngi mweri wa iri nauma gwakwa ri akiuma gwakwa no ni njirite atiriri na tuoranirie guthiaga wira hatiri undu ngituoranirie nake ngimwira nini gucoka guthie wira tondu ni ndirona mathina maria twinamo nake ni undu wa wendo uria nyendete naguo ri endaga ona ngithi wira-ini ri tugathie nake o handu hothe ndirenda guthie ri tugathie nake riu riria ndamutigire tondu we endaga guthie na ngari na ndari na ngari ri na nie no thie maguru na no thie na nduthi ri ngimutiga ta thiko ithatu ngithie wira no ni ndiracoka ngacoka thinacara akinjira miri tondu ni ndona ndungihota gwathikira muthuri ri we ni ndona nduri hindi ungihota gwathwo tondu ni ngeretie muno gukwaragiria maundu maya na nduiguaga ngimwira nie riu kiria ngwika ni ndingieterera guku tukue ni ng'aragu akinjira atiriri riu undu urio gwika nigetha mutigakue ni ng'aragu tondu nie ni ukunjuraga na stress ni undu wa gukugireria maundu maria urenda gwika na nduranjigua ta muthuri nie ni ngumagana na ni nguthie ngimwira atiriri o tari itheru we wenda guthie withiire riu ri hakiri ciakwa ni cianjiraga atiriri ni gucoka kwa mutumia urio ngi na ndiari na thina riu Hester ndacokire kwa mutumia ucio athire gukombora nacio marauga ati ni ndatunyanite muthuri ri korwo akiri mwega ri ni ithe ndangiakiumire gwakwa acoke kwa mutumia ucio aumire gwakwa agithi gukombora nyumba
na hindi yo twaikaraga Kiambu mutumia ucio araikara Kiambu na ni ndiraikara Kiambu ni ndiraikara Kiambu Ndumberi na mutumia ucio araikara Kiambu handu hetagwo Kangoya koguo kuma haria ndaikaraga guthie haria mutumia ucio ngiariri ni handu ha ndagika 20 uthiete uguo maguru koguo ni handu ona twathie ciana ciokaga gwakwa igacoka ikainuka no handu hakuhi muno riu mundu gwitwo Heze Ndung'u ndacokire kwa mutumia nie ndahurirwo thimu thiete wira ni ciana ikinjira atiriri dadi ni athie ngimoria athie ku ni eguka hwaini makinjira ndeguka ni akua nguo na akua indo ciake ciothe na ngorage hanini miriri hindi no ari thibitari Hece bishirira cia postro ni mundu gwitwo Karango wa Muraya ti bioroneka ho ni ngukwira horo ucio ni ho turorete gukinya tiga kuhikika riu ri mundu gwitwo Heze Ndung'u ri ni athire na agithie kundu gwitagwo Ngong'u tondu anjiria aguthie handu itutakonana na nie ni twaranagiria nake na thimu hindi mwe ndaikara ni ndamuhurire thimu ria mbere ndambita kumuhurira akarega kunjoera ngicoka o ringi ngigeria thutha ta wa wiki 3 akinjoera thimu anjoera ndamuririe atiri muthuri wathire ku akinjira atiri ndonire ni ukunjuraga na stress na uria ndirakwira nduraigua ni ndaumagarire ngikimwira ni sawa no riu ri ni ndirenda guka kuri oturaga tondu ni njui uhoro waku na murimo wa sukari ri akinjira tiga kunjira tondu ndweciririe uhoro wakwa na murimo wa sukari na ni woire maguru no githie na ugathiaga wira na ndiragukania ngikimwira ni ngumenya ni nguka na ni nguka twaranirie njirira tu niko anjirie ndekunjira tuikarite ta thiku 4 ri ngimuhurira thimu ngimwira mwana ri ndaraigua wega ni murwaru no wikorwo wina mbeca ojikirie anjirire atiriri oya mwana omutware thibitari mbia iria irendeka ri wire ndagitari ahurira ni ngumutumira mbeca ngimwira atiriri tondu athondekwo ndekuria akinjuria ukwendaga cia irio kana ukwendaga cia thibitari ngimwira ciothe anjirire atiriri ndikiri kindu ngutuma tuikarangite ri o hau oguo gacagacaine ngimuhurira ringi ngimuria urengire thimu niki akinjira ndukangie tondu ni ngwirire atiriri tware mwana thibitari na korwo ndukumutwara ri tigana na maundu macio kuma hau ri ni ndarakarire muno tondu he kiugo anjirire nie ri ndina mwanake wiho munene tiga ucio kuonete ucio ngi wauma na kana kau mwanake ucio ri haria mbere-ini ri nie ndari cukura na nie ni ndaripirwo ndi ucukura-ini na njikarite ucukura miaka 14 riu nie ndaripirwo ngigia mwana uriku mwana ucio munene riu uyu munene anjiririe atiriri hindi ria twaririe nake na thimu ngimuria uhoro wa kana gaka kanini ndamuria atiri riu ndukundumira mbeca anjuririe atiriri ucio we nake ri ni utinda ugithi gwetha ithe ukimuria kana ni arwarire kana ni agwika oguo rerete ri ona ucio rera ni riria njiri uguo ngiturwo riu ngirigwo riu ngumwira ngimuruma taki nona riu irumi icio nicio ciatutigithukanirie biu tugitigana na gugituika hatiri handu tukaraniria ndingimuhurira thimu riu kwasa ni ani block na maundu maikara uguo riu riri ararwara ri ona na kou ri ni tutiraranirie nake no ni aragia na arata akamoria ni muonaga miri arata makanjuria akanjira muthe ni aratuhurire na ni aranjuragia na ndiramwira ni nguonaga ngikimwira tigai nake hindi mwe ngituma mutumia murata wako magithima rieri ngimwira muthimu menye muthe kuri ikaraga mumutwarire matunda ngimagurira matunda maingi muno magirigiti ngimera muthimu twarira muthe matunda maya na mumurie mumenye kuri ikaraga muri ndwara mathie mona ri merirwo atiriri nona muri arata akwa na nikio ndamwirira kuri andi mukageria mwirire mundu kana mwirire miri riu ri ni ndaturaga ndimoragia muthe ikaraga ku akanjira no tugukwira manyona ringi makanjurira no ni kwa hapenirie atiriri muthe ni arwara muthe ni ari mirika na niwe mutumia wake uria mukuru aya ahuriire mwanake witagwo Hosea akimwira atiriri ndi murwaru muno akimwira ati wi murwaru ni neke njuke wikaraga ku we haimba ngari cia guka Ngong'u ni ngukwirira atana haimba akihurira muthuri ungi witagwo wa Power akimwira Hece ni anjira ni murwaru wina ngari
tuthie tukamuone matanathie ri makiurania atiriri tuguthie kuona muthee atia turika toria muthee atiriri ekwenda tuthie na Miri kana ekwenda tuthie na Mirika augire atiriri ira ukai na Miri no igwo ni tukuhitanitie na tutikwaranagiria augire ukai na Miri koguo ni andamburite ta mutumia wake tondu ndangeci ni angeugire atirwo riki uri ungi na ndire na thina no horo ucio ni ndoka ndatora muthee thibitari akoma kou na muthee athondekwo na hona ahonari ahoneire wiki-ini ya keri akiheo rutha na Karangu ni athiete kuo utuku na magithie makihothithia mbeca utuku ucio no gugituika ekurutwo thibitari ni Karangu ngurie ri ha Karangu oka kuhothithia ri ni ahonete already kana ndahonete riu ni ahonete no ti muhe rutha haha ria mbere riu haha oka utuku ri handu okiri utuku wa thaini kindu thainya hau uguo ri ni muhonu no ti muhe rutha koguo endaga oke guheanwo rutha na kumenyeka ni mbia cigana irendwo iruhwo riu ni akimerire matarithie mbiro na akimwira rucio ri mugakorwo mumenyete koguo rucio rwake ri athire gukirokwo ukimenyeka mbiro ya mbia icio ri ciganaga na cigitarwo Karangu akihurirwo thimu akirwo muthee ni muhe rutha muke murihe mbia Karangu ndonekire ni undu wa mihango agikorwo na mihango mingi koguo ndathire hindi iyo reke njoke haria thutha hanini kiuria wanjuria niki itaroneka mbica-ini ungirora mbica-ini ya mufia akihothithiria muthee ri ndari hau ni ndari hau video-ini iyo ya muthee ya mundu gwitwo mufia ni ndathiururukaga hau ngicugurikira muthee muthenya uria mbia ciahothithirio ni mufia ri cigiuka 100 ri muthenya ucio niguo mutumia wa Heze Ndung'u okire thibitari na atige kuhenania ati arokire thibitari na maheni ni makahia na Ngai ni agatuma mayumbuke muthenya umwe mutumia wa Heze kuma amenya Heze thibitari aikarire thiko 5 atari oka ku thibitari okire muthenya uria mbia ciahothithirio ni mufia rucine nie niguo twacemanirie nake kou na riria twacemanirie nake toikarire nake thiko 3 kuma hau akiuga ati ni ndiramuira ati tondu nini turarianirie na muthee nake ni aregire kumwariria no yundu ciao na mahitia mao riu gugituika atiriri gugiuka mundu mwanake uyu uretwo Hosea na gugiuka mundu gwitwo Githaiga makiuga atiriri mugienda muthee etikire kwariria Mirika ri no tweheririe Miri haha na riu tondu ni muona mbia ni ciahothwo ri muthee ni ekunengera Miri mbeca riu ndigetha ici Miri ndakarie ri tumweherie haha magithi makimukora o gitanda-ini makimwira muthee turenda kweheria Miri haha niki ni undu wa itumi ici na ici riu ri muthee akimera ni kindu itangika ni ndingira Miri ehere kundu kuriku guku tondu ni urandehire thibitari no riu undu uria wiho ni njira iria mukugerera mumweherie ri ni ndire na thina kimura warega umenye tutigwita Karangu akuhothithirie mbia kundu kuriku guku wona okorwo ni ukubiba Miri agikiuga tondu ndakiri na mbeca ciake ri angikorwo ni Miri ukugiria mbia cikioneke ri inyue huthirai njira iria mukuhuthira akirwo na ithuĩ ni twagukania oru uria njira iria tukugera uingirire ukireki ni ndakire na ngitwo ngirwo riu weri ni urahete muthee stress na nginya akauma mucie agathie Ngong'u kiuria kimwe ndamoririe tondu ni umire mucie agithie Ngong'u ri aregire guthi kwa mutumia uria mukuru niki na ndakimuheaga stress na tondu haha ri mwarega kumwita haha mukinjirithia niki mumwire we Mirika tondu muthuri ndarari gwaku nawe Miri muthuri ndarari gwaku muikari ona kou tuthondekithie muthuri ahona angikamua eguthie kwa Miri niku agathie angikamua eguthie kwa Mirika niku agathie na gutire mundu hakararia muthee tondu ena kihoto giake manjirie ni twitire Mirika na ni twaririe na horo ucio ni uthirire ngikimera sawa ngimera mauga ndikanoke ndigagiuka ngiuma ngikora Heze ngemoria atiriri ndenda gukuria atiriri niwe wauga ndikanoke thibitari akinjuria no wakwira ngimwira ni Githaiga akinjira kuringana no ria njui muthee angiraiguire ndahuti uguo ni mundu uria aragurukaga ndeciragia uria gucokia na ihenya auge teta Githaiga ucio haha anjiria atiriri Miri no ndi murwaru
nä ndä raria maciugo ici ndätigä te Ngai atä å cio nä guo åma wa maå ndå mä rä niä ndä må rwaru tiga kå he å rä a makwä ra rä ä kaä nä tå kwaranä ria nakä na thimå immediately ndaumire kũu rĩ ndahũrĩire mũthee thimũ ĩkĩbrokwo na ĩkĩbrokwo nginya ũmũthĩ niĩ tũtirĩ twaria na Heze tũtirĩ twaranĩria handũ no nĩ tũcemanĩtie nake tũkaranĩria kuma uma thibitarĩ na hĩndĩ kuma hau rĩ mũndũ ũgwĩtwo Heze rĩ ndagĩkorwo ndigũthiĩ thibitarĩ no gũkĩhapenia atĩrĩrĩ atumia arata akwa na matiũĩ kana nĩ nyingatirwo thibitarĩ rĩ nĩ mekwenda gũthiĩ kuona Heze no matiũaine na Mirika makĩnjĩrithia tondũ tũtiũaine na Mirika rĩ okay ũtũtware tũkone mũthee atumia atano ngĩmera rĩu rĩ tũcemanie harĩa hetagwo Orosop ngĩhũrĩra Heze thimũ ngĩigua nĩ broke ngĩmwandĩkĩra message ngĩmũria mũthee rĩu na raini ĩngĩ ngĩmũria mũthee ndĩrenda gũka gũkuona na he atumia ngĩmwĩra ng'ania nĩ arenda gũkuona ng'ania nĩ arenda gũkuona nĩ akĩmoĩ othe na nĩ arata itũ no ti arata Mirika marenda gũka gũkuona nĩ wega njũke thibitarĩ kana gũka mũnjĩke matharau niĩ ndanjarĩirie ndajokeirie ona ndanjĩririe atĩa ngĩmenya atĩrĩ tondũ nĩ wakira rĩ na no ũkĩrĩ o thibitarĩ na ndũkiumĩte thibitarĩ rĩ reke njĩre atumia tũcemanie tũthiĩ nĩ twagĩcemanirie na tũgĩthiĩ hau nĩho ndamenyeire ma ya maũndũ Heze akoretwo ahetwo rũtha Karango agakorwo atekuoneka nĩ mĩhang'o no nĩerire Heze atĩrĩrĩ makĩarĩanĩria na thimũ no nyonokire aramithi na no nyonekire mathaa ma hwaĩ-inĩ tondũ ndĩna tũ project tũiganona ndĩrakorwo ngĩtwarithia na mbere mũndũ ũgwĩtwo Heze tondũ nĩ akĩmenyire rũciũ nĩ akauma kwĩ mũthenya wa Wednesday akĩmenya rũciũ Thursday nĩ ngauma Heze aumire thibitarĩ agĩthiĩ akĩgĩra indo ngong'u kũrĩa ikaraga ekĩrĩte kĩhundi na agekĩra gĩkobia ũguo na arĩ na andũ na no ngũmagweta tondũ marĩ ho tondũ ũcio nĩguo ũma wa maũndũ ena mũndũ ũgwĩtwo mũndũ mũrathime Jobu ena mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wamũroraga etagwo wa Power magĩcoka mauma kũu magĩũka kuoyanĩra haha hegwĩtwo Rwesabo mauma ngong'u mũndũ mũrwaru akauma thibitarĩ na ndaumĩte yani nĩ mũhe rũtha no ndaumĩte etereire Karango oke ahothithie mbeca njũria atĩrĩrĩ haha nĩ amba nĩ uma thibitarĩ na nĩguo ume thibitarĩ nĩ wambĩte ũkarĩha mbirĩ ĩrĩkũ ĩtugo ndarĩhĩte na akiumire atĩa thibitarĩ na nyongerere hau hanini rĩ no njuge no ndeto ici nĩ cithiĩte mũno mwena wa Facebook TikTok na ũgakorwo na ciũria nyingĩ mũno we no uge atĩ Karango nĩ ahothithagia mbeca hatarĩ nĩ mũrimũ kana no ũthererie ũrĩa Karango amũraya rĩtwa he ũndũ ndaria na nĩ ngũgũcokera haha rĩngĩ ndauga mũthee arĩ mũrwaru na nĩ ndamũtwarire thibitarĩ na mũthee nĩ ahetwo rũtha na arĩ thibitarĩ netagĩrĩra Karango oke ahothithie mbia maume thibitarĩ no nĩ ambĩte kũhothithia mbia ingĩ na gũkũ mbere 500,000 hĩndĩ ĩyo kiri ũtukũ nĩ mahotheirwo 500,000 na he ingĩ mbia ciarĩ WhatsApp-inĩ ahotheirwo 700,000 harĩa niĩ ndatigĩrĩire ikinyĩte ngĩona kũkĩrĩa nyamũ icio ciĩtagwo WhatsApp na kuma hau rĩ gũtarĩhĩtwo thibitarĩ rĩ tondũ Karango eraga Heze atĩrĩ tondũ noguo ndakĩiguire makiuga mĩtambo-inĩ na ĩkĩrĩho ũcio nĩguo wĩira wa ma augaga atĩrĩrĩ mũthee andũ maraugire ndũkarĩhe thibitarĩ njũke nĩyo megũkũrĩhĩra na nĩ mweka wega nĩ twamũcokeria ngatho tondũ nĩ mwetĩkĩra gũtũma mbia na nĩ tweka atĩ nĩ twarĩhĩra mũthee thibitarĩ nĩ kuma tũreka atĩ nĩ kuma tũrauma no mũthenya wa Wednesday Heze nĩ umĩte thibitarĩ ataumĩte thibitarĩ ũguo nĩ kuga atĩ nĩ umĩte thibitarĩ nĩ ahetwo rũtha na
akauma akagira indo ngongu kuria komborete agoka magakombora nyumba hake ya mumbi haha maziwa agakombora agacoka haria rwesambu o mbia ici kuhotheirwo agura ite nacio acoka athima paka ite na mara mariri mathambia nyumba mauma kuu thinacara macoka thibitari gukoma nginya na family yake yothe na riu ri thibitari ndukurehe thina ni undu wa uhoro uyu tondu kuringana na uria tuwi ri mundu akomete thibitari ri na mbia ndirihitwo ri ngwiciri ni kuri sheria iria cigikoragwo kuo ati murwaru ndangiuma atasainitwo out bas ni woka handu hega muno tondu kiu ni kiuria kimwe kingiurio ni andu ndenda gukwira atiriri hece thibitari arari mundu umwe uretigiritwo muno kuringana na andu aria marokaga kuona hece hece rucini ungirathire thaa igiri rumu yake irakoragwo ihurite uguo na heka rumu maheirwo hau na niho family yake irakomaga we uri waigua mundu urathi gukoma thibitari agathi gukoma na family yake riu ucio aragikomaga na family yake yothe kuu marakomaga kuu na riri kenjongerere hanini na ti haitheko na ti itheru maraugaga atiriri tukuria nguku tirio iria maraciraugo ati mareherwo muraria ki nguku ikagirwo igathinjwo ikarugwo ku thibitari niguo ndirakwira ndariu ri no ngirathire kuona hece thibitari no muhako heo cai kuu na mugate na atiriri thibitari ni uri waigua muihure kuu mureherwo cai uraturaga na ibuyu kuu igireirwo kuu hau harari kariko kararugagirwo no ni thibitari kana ni itheru tuthie na mbere tondu au ni hangenia ndie ndaigua mundu areherwo nguku no egukoma na family aya riu koguo riu ni hakinya handu ni mathie ni moya indo ni mathie ni mafanish nyumba ni acoka thibitari na bado aliona mbeca iria ambite kuhuthirwo rita ria mbere cia ozaku na cia mofea na cia karango muthuri ucio ari na mbia akathira ari na mbia nyingi piu na mbia ti thina niyo na hatiri handu ndiraugire ati ndirendaga mbeca na ucio niguo horo na ona maheni macio maraigirira ona yaubikwo tiri-ini no ikamera ona moka hau kurumana uhoro wa ma ni ucio maundu macio mothe ndiraria na ndiraria nditigirite ngai uria uraganaga ngai uria ati ni ndina mwiri ingirwara thie ngakome thibitari na ciugo icio ndiraria ni ciugo ciama na ni njokerie mutumia wa hece araugire ati ni ndaugire muthuri wake aumaga thibitari agathia akanywa njohi na nginya we mwenyewe ndahotaga kuma gitanda ati tondu stay serious angeikurukire hau ndangihotire guikuruka no ni we wikurukirie magithi kugira indo no ndaumaga thibitari agathie kunywa njohi enyuo riu thutha ahothei tomuhothe haha Kasarani no na mbia ciothe cia thibitari hau ti hwanyuira njohi mbia icia heo Kasarani kanitha-ini ri icio nicio manyua njohi nahe muiretu wi mweki ngirigana ria 50 na muiretu ucio anuma muno riri akombora nyumba ri koguo hece ndegucoka kwi mutumia kai matekuinuka na mutumia umegukomaga nake thibitari okay so ni acoka kwi mutumia uyu in short ndanacoka kwa mutumia tiga guo wone mbeca cie nguthi mbia ici no igua mathi kugura ite no kuria mutumia eguikaraga ri kuma ite kuma marere kuma ki ciateirwo ciothe mateire ite magitendo ati amerire mutikae kugira kindu na kimwe kirehwo nyumba eno nginya thuburia ni kugurwo ciagurio aya heke uria mundu angiuria koguo mutumio initially ni watwira mateiguanaga koguo kiria giatuma maiguane hangi na mathi gukombora nyumba ni mbeca ndakwira ni mbia to ni mbia arokeire rucini niguo kire thibitari undu uria ngireke njuge haha na therie anga ni njikarire muno njokete na thutha reke therie haha na ndiratheria haha riu uhoro uria ndinaguo riu ndire na maundu macio nitauma kugwa thibitari no ni ndacokia kiuria kiu ndacokia kuringana na uria kwagirire haya undu uria ungi ndenda gucokia kiuria iria irorio ni andu na maundu maria mutumia uria araugire
nĩ mũtumia ũcio rĩu ndĩrenda gũcokeria. Milika Waheze, Milika Waheze Ndung'u nĩ ngũtĩĩte mũno nĩ tondũ mahinda marĩa mothe tũikarĩte nawe niĩ tũtirĩ twagĩa na ihinda rĩa gũkorofana, na hĩndĩ ĩrĩa ndahikirio nĩ Heze, ũkĩmenya nĩ ndahikio nĩ Heze, nĩ wanyanĩkire mutandao no kĩnyandĩka rĩanĩka inene mũno nginya ũkĩhũrĩra Maina Kageni thimũ ũrĩa Heze waku arahikanirie, na ũndũ ũcio ndwagĩthire mũno tondũ ndwakĩrĩ kuo ta matukũ-inĩ maya rĩu tũrĩ thaa ici ũhoro nĩ ũrateng'era mũno tondũ rĩu nĩwona nĩ mũgĩũkĩte gũkorwo hĩndĩ ĩyo mwarĩ kuo ũhoro ũyũ ũngĩarĩ mũritũ mũno, no mũndũ ũgwĩtwo Milika nĩ anyanĩkire mitandao-inĩ na njĩra nene mũno tondũ nĩ anyanĩkire nginya kwĩ nyamũ yetagwo Kirima Udaku magĩkĩra mũtwe wakwa ndĩna kĩremba no mwĩrĩ ndirĩ nguo ndĩ nũi. Makiuga ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa ũrahikirio nĩ Heze Ndung'u na nĩwe wamaheire rũtha meke ũguo. Ngĩcoka niĩ mwenyewe ngĩingĩra mutandao-inĩ ngĩcenjia akaunti yakwa ngĩambĩrĩria gũchataga nake ngĩmũria ũhoro wa mũtumia ũcio ũrahikirio nĩ Heze Ndung'u, na niĩ nĩ he maũndũ marĩa njĩraga. Rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũtĩĩte mũno na nĩũĩ nĩ ngwĩnyihagĩria, na niĩ tũtũrĩte twĩ ndũgũ tiga nĩ andũ acio marokire kũrehe nyamũkano gatagatĩ-inĩ gaitũ, na niĩ ndirĩ na thĩna tondũ o ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi, na kĩrĩa gĩakinyire hau nĩ mũthee gũtindaga akĩnjikia na maũndũ na ciugo na kwĩraga andũ maũndũ makwa, na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ nĩ mũrandua mũndũ mũkĩgu atĩ ndiraria, niĩ ngĩmenya nĩ ngumbũra maũndũ mothe na ndauga nĩ ngumbũra thiri, na nĩ ndambĩte kwandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Heze message ndagĩka ĩyo nĩgetha nyingĩre online ngĩmũria atĩrĩrĩ Heze, tondũ ndĩrona he maũndũ ndĩrerwo rĩ, nĩ ũkũhe kĩbandĩ njoere mwana wakwa birth certificate kana ũkwenda ũhoro ũyũ ndĩwanĩke kũringana na ũrĩa ũrauga atĩ mwana ti waku na ndakwĩra tũthiĩ DNA nĩ ũrarega. Nĩ ndanjokeirie na niĩ na mang'ũrĩ makwa rĩ niĩ ũcio kũu ngĩambĩrĩria kũheana ndeto ngĩmenya atĩrĩ tondũ ndingĩthi kũheana ũhoro wa DNA rĩ ngũrutia harĩa wagĩrĩire njũke ndĩũrehete ũũ nĩgetha wĩiguĩkane kũrĩ andũ. Rĩu rĩ ũhoro wa Milika, niĩ Heze agĩũka gwakwa he ũndũ Milika araugire atĩrĩrĩ nĩ makoretwo marĩte na mũthuri wake thĩna mũingĩ mũno na kũu mbere, na mama andũ nĩ merute kwaragia ma, na Milika warie ma wetigĩrĩte Ngai tondũ Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ onaga na Ngai nĩ oĩ ũma wa maũndũ macio mothe. Nĩũĩ atĩ mũthuri guo agĩũka gwakwa ndarĩ ona ciringi, ndakwĩra Heze agĩũka harĩa ndarĩ tondũ arĩ na ngari yake Premium KCC arĩ nayo ngari agũrĩirwo nĩ mũthuri wake, mũthuri mũrata wake, ndarĩ na maguta ma kũmũkinyia harĩa ndarĩ, na niĩ tũtiothiaga ndokaga nĩgetha ahikie, niĩ twamenyanĩire handũ twathiĩte mathiko-inĩ na ngĩmwĩra atĩ niĩ no nyende tũikare thĩ nawe, na mũndũ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe atĩ umĩte Nyambarĩ kũndũ egũthiĩte ka occasion fulani, akĩnjĩra ka mũrata wake akĩnjĩra atĩrĩrĩ wanjĩrire wĩikaraga Kiambu Ndumberi na hĩndĩ ĩyo ikaraga Kĩamũmbi, na kũu aikaraga Kĩamũmbi agĩkorwo rĩu niĩ ndaikaraga Ndumberi akĩnjĩra agereire ya macani-inĩ aumanĩte na Limuru, koguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ wakinya Ndumberi ũhũrĩre, akinya hakuhĩ cukuru-inĩ wa Ndumberi nĩ ahũrĩire o harĩa ndamwĩrĩire agĩũka gwakwa ũtukũ ũcio kahwaĩ-inĩ kwarĩ kĩndũ thaa ĩmwe hau ũguo, no mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ nĩ tuonanire nake nĩgetha oke harĩa ndarĩ nĩ ndamũtũmĩire mbia cia maguta ma ngari na kĩrĩa kĩarĩirwo gwake hwaĩ-inĩ na ranji nĩ ndatũmire ciringi 1,000 na andũ merute kwaria ma nĩ ndatũmire ciringi 1,000 mũthuri ũcio ndarĩ kĩndũ. Tũikarĩte ihinda rĩa mweri ũmwe Heze akĩnjĩra nĩ nyũmba marahingĩrwo mena mĩeri ĩna matarĩhĩte nyũmba, na mũtumia wa mbere na ndakwĩra ona ingĩtwarwo igoti-inĩ wĩira ũcio ndĩ naguo tondũ nyũmba ĩyo rĩ ĩyo maikaraga rĩ
riria ndonire ni magianire muno na landlord wake ri ndoire namba ya landlord wake ngimwira ndukanahurira Hece thimu ringi tondu Hece akoragwo na murimu wa cukari na mutumia ucio tuturite twaritie nake maundu mothe ma Hece kwagia thire ni twaragia nake na ni nginya Hece ni oyuguo ni gwacokire mundu ugwitwo Hece riria njirire ena thire wa mieri ina ni ndathire ngietha mbia tugithie tukiriha nyumba na nyumba arihaga 26 mweri umwe ngiriha mieri ina nie mwenyewe koguo agite kuriha nyumba mieri ina ena mbeca na arauga maikare ni mambiriirie guikara wega ndari na kindu ari muharu kuma hau ri ciana cia Hece ndongo ciare muciitia thia thukuru na ni ndacirutire nyumba ngicitwara thukuru na Hece ni araga andu oguo na tindaga agicokera undu ucio akiuga tiga ni mire ciana ciakwa itingia thoma nie ni ndamarutire nyumba na ndamarutire mutumia ucio nyumba na muthuri ucio nyumba ngioya kairetu gake karia kanini ngithiga ngigatwara cukuru wetagwo Hekima no ngithie kuu ni ritwa riakwa riandikitwo kuu ngigatwara kuu na ngikaingeria na ona tungithie kuu no nie njoe kaine cukuru ucio ngithie ngikaingeria cukuru na riria ndakaingiragia ngirwo ati akiroka rucio oke na mabuku oke na uniform tondu ni arikia kuhituka interview riu onjire atiriri ritwo ni mwarimu ati mwana ni arikia kuhituka interview na ni kurendeka mabuku na uniform Hece ndamuhurira thimu anjirie ndari ona nduru ngimwira atiri ko tangigietha hurire arata no uyu uri anjirire ati mwana ona angiikara nyumba ri ndangikua ngimenya riu ucio riu nikiaruga ngitiga nake nie ngihang'i uria ndahangirie mena kairetu kao karia gakuru twathiurukire tugithie Githurai agithie githimo nguo ngimera muikare haha mweterere nguo iyo ndathi gwetha bagi na mabuku maguthoma na makwandikira ngithie ngietha mabuku mwana wakwa uyu mukuru neingiraga form 1 ndamwirire atiriri tondu kairetu kau kaingiraga standard 8 ndamwirire atiriri weri tondu ndirakugurire bagi ino ri na to muhaka uthie form 1 tha ici ri no yo arenda kuingira 8 ri undu uria tugwika ri rehe bagi ino tunengere muiretu ucio ambe ingire thukuru rucio ri ningamenya kuria bagi ingi kuma ndahangire oguo ngitiga ndengiria mwana ucio cukuru tuikarete thiku igiri ri kamwana kari form 2 ri gagikoro gaikarite mucii mwaka ningi no ria guikarite miaka iri mucii uyu raingira 8 na ni ciana njugi tondu athirie ka interview akihituka we tuika muiretu ucio mwana ke uyu nake athie ke interview na akihituka agituika guthie form 3 na riu mutumia uyu uretwa Milka wa mbere ri maundu maya mothe ureka ni aramenya ni oi tiga guo reke ngwire uria gwathire riria ndatwarire mwana ucio thukuru uyu wa 8 acokirie agithie na mwana ucio cukuru agithie kuu akiriraga akiuga mutumia ucio ararehire mwana wakwa thukuru arandunyire muthuri na arandunya mwana na riu kahinda gaka uratwara ciana cukuru ri ni mwambite ni muoyanite na Hece ni muoyanite mugatuika ati mwena ndugu twi hamwe na Hece ni erire mutumia na mutumia amenya gutire undu atoi no raugaga Hece mwanyitithanirio kanitha-ini hindi ino ni mwikite uhiki na gakuraciria ti uhiki ti uhiki ni kuhoerwo uhiki twari tugithie na mbere ri hena andu marauga story ino yothe ri ino uraheanire ri main interest yaku ri ni undu ndwahirwo mbeca na makauga ati we wahota gutuika onawe niwe ndagacunje ka mbeca iria ciahuthirwo kuria ningiendire ona nie kuheo mbia no tha ici ri muthe ndari kanyamu ni muharu koguo nie ndingiraririe tha ici hindi iyo mbia icio ciarutagwo ri niguo ingiaririe istoshe hindi ino muthe ena igongona Kasarani ri tutiaranageria na ni ndathire igongona-ine na ngimuhe ngiri koguo ndari na mbeca we ni ukuhotherwo ahothagirwo nie ni ndamuhotheire koguo no wari na mbeca iti ni ndakire na mbeca
koguo ni hatire mbeca ciake ndakinyirite ni ndirakinyirite kihoto kia mwana wakwa na andu maigue wega ni ndirakinyirite kihoto kia mwana wakwa ni kihoto aranyumire no ndiraugire atiriri ni ndikumutindika ringi no horo wa ihoto cia mwana ni ndamutigira Ngai na tondu Ngai ni na mwana ucio uri atuheire na kana kau Ngai agituhe ni igongona twarutire nigetha tuone mwana ucio ni twagite mwana tuikarite nake miaka 5 tutari mwana turacokire guka kugia mwana thutha-ini tondu kana kau kena miaka 2 koguo ri ni igongona twarutire na ni oi ni twarutire igongona nigetha tugie mwana ucio koguo ri ni atiga maundu maingi undu uri ungi ndenda ndirathio ngicokagiria mundu gwetwo Milika we ni we Milika muthenda ri kanyamu na kwe hinde ndaneanire nginya mutumba ndo wa ngano na maguta mutungi wa lita 20 mugitura muri ya cabaci nini da na we nini ndaneanire mweri mugima nini ndaneanire na niere ni ndeithĩtie muthuri ucio muno ni acokire muthuri ucio ri agiuka akigia ningi hindi ya corona yoka akiremwo ndi kuriha nyumba nekire ma no igwe kuriha go ngiri 26 kumbe aguikarete hakuhe mwaka mugima tari arariha mbia ndahurirwo ni mutumia ucio etagwo Mugure akihurira thimu akinjira riu ri mundu gwitwo Heceri ni aremetwo ni kuriha nyumba na nyumba iyo ri muthee arauga atiriri riu muthee wa Mugure arauga atiriri Hece aume nyumba no atige mandikanira na atige kindu kimwe kingirugamirira mbeca icio na riu hindi yo ni hindi ya corona ri mbeca ciumaga kuna andu nginya gutiathia kuinwo riu nie ri ndaririe na mutumia ucio ngiaria nake tukiremanu ni nderire Hece atiri ni tondu ndingiona 270 ngiri 270 thiri wa nyumba ni ndingiciona no nyone mbia ta kuma ngiri 30 twethe nyumba ingi o 2 bedroom tukombore andu aria tumarute kuria moke guku na ngimwira atiriri ndugatindie ugithamia indo tondu ndungirekwo thamie ku wokuoya tu indo tutu tucungu tunini mikondoro mirigiti tuthaburia tukurugirwo indo icio riu mambiriire nguo mikondoro igikuo tondu ari na ngari akiuka akirehaga na ni ndathianga hingo ni ndakomborire nyumba iyo yathia guikarwo na riria mathi mokire agiuka kugira indo ria muico tondu okire maita matatu ria kana agiuka ngimwira tiga guthie ndaigua ta gutari kwega akinjira niki ndiraigua thamiri ciakwa ikindeithia guthie ku riria ingeririe oguo kumbe ni akuonetwo CCTV ni agibokera indo akirutaga to ni apartment nene no geti cia hingirwo ngari ni yahingiririo kuu thiini indo iria ingi ni ciahingiririo kuu thiini makigiana ni ahurire thimu akinjira Mary ndatunywo ngari ngimwira tiga kumaka oya taxi oke andu aku mehaha ngimwira oke twike atia ni tukwamenya uhoro ucio uria tugwika ngari ni kauma rucio tigana nayo na ndugatindie ugitindikana nao tondu mugucoka mukinyanie borithi ni tondu no nire kiundu kiu no kinenehe na ni njui marakara make na ni njui namo no uria mwene nyumba no gukugia na marakara no yo ni kiateka wa hinga ngikimwira oke ni okire nie wetikie kana urege ndarutire ite iria ndari nacio nyumba iria ndaikaragira na ndakoretwo ndagura giti kiu ngiri 70 ngithie ngitwara kwa Hece na nikio nginya thaa ici maraikaragira kiu maratigire mate na kuu tondu marateire tondu matioi thogora wakio ngithie ngigitwara nie ndaikarire mugeka mieri 3 na nuthu na mbia iria ndacokire kugura nacio ite ni ndagurire giti kia nyumba ringi ni Hece wagurire na mbia iria agurire nacio ni Uhuru wa muheire ngiri 800 na ni twacigirire State House twinake tukiingira kuu na tukinengerwo ngiri 800 ci mbaca tugiuka akinjira ati mirima tondu no guo turaga wikarite thi ni gukugurira giti koguo twagereire kuri ite ciendagio ithuĩ twainukire na giti
na muthuri ucio ri agikena ati ni no ndirutire ni tondu wa ciana ciake ngikimuria atiri ngikihotaga kumathomithia no maundu maya mangi ngukiremwo akiona mundu wa goro mundu uraruta giti giake nyumba aikarire mugeka anengere andu na nie ndiethaga uguo ati nigetha ati ki ndaciragia atiriri mutumia nioi ni ninjikaraga na muthuri wake na nioi gwakwa gwigite koguo muthuri wake araikarira giti koguo riria maikarite thi ni kwira ciana no uria baba wanyu agiturekereirie tondu ni makioanire na mutumia uria ngienda kweheria meciria macio he mutumia nigetha ndakone ta ndokire guthukia mucii wake ngineana giti ni ngi sacrifice na ciana ciakwa tugikara thi hau tiho uhoro ri nituoka na niere ni ati nitwahitanagia na heze agathi gwake koguo guo kurerwo ati aikara miaka 5 gwakwa ri yes ni aikara miaka 5 gwakwa no ndimwe sometimes ni athiaga kuo ndia mwahitania nake twahitania ni athiaga kuo agacoka agaikara ngathi kuciganona agagicoka koguo kuria ndegũikaraga muno gwakwa ni kwara ikara muno na nie ni ndirikanaga hindi mwe tuhitanitie ndinda ya kana gaka ni twaririe muno na Mirika ngimwira riu ri mutheri ni aranjikire no akijira miri wi umiririe we na ithe ndui heze nie ri ni njui atiriri ni ugukorwo kigerera maundu maritu tondu ni ona ni njui heze na nie ni njui moritu maria twanacemania na kiria giatumire wone ngirite ri ti gukiga tondu nani ni njui he murigo ndehereirio nyumba ngimwira aca muthuri uyu witu ti murigo reke tumuthondeke akinjira uyu nderikaga na ni manderikaga ono ngimwira ati nderikaga riu ri anjirire atiriri mutumia heze ni kuma heze athire ndageire thayo na ngoro yakwa ni iganirire na hindi mwakinya ndikira message akinjira nie heze acoka guku ningi ya stress muno ta muhurire thimu mwiri acoke na kuu tondu nie ni angiaga guku tondu wa watho tondu muthuri ucio watho watho nonaga mundu wothe ni kumuira aramuira watho ni ari tondu no akwire ndugakire haria murango-ini utiri ugithiuruka nie twi nake nginya guthie nduka ni thina okorwo ni nduka nginya nduka nona hau nduka iri hau thi haria turaikaraga nduka yari hakuhi uguo hece ugitua guthie nduka kutangieterera ciana riu tutinde tuhutite ndureke thi nduka ngure irio njuke turuge tigana ciona no tuikare uguo kama mutinde muhutite no ndugathie nduka okorwo kindu kiu gitinagurwo ira hau no urege kuma no ngithie andu uikare makiria ma ndagika 10 ni uguka gucokia ciuria kuria uma koguo rirake uria gia pressure tondu riu ri ni aragirio guthie ni ekwambite atigwo ni muthuri tondu ni makihitanirie riu ni ekwambiriirie kumenya riu kumagara na nikio andu ingi matamui tondu atura maica ma nyumba ateguthie kundu riu tha ici ri nake muthuri wake ni athia acoka nyumba akaremwo ni kumagara koguo na ni aramenyerete guthie na ni aramenya atiri tutihitanitie uguo no egucoka ri akanjira muhurire acoke riu ri kuma mbeca cia kigio ndikiri ndaigua thimu cia kwirwo ndikimuhurire acoke ni kwahorerire mwahitaniri na heze mwezi gani azini mweri wa 2 mwaka urio 2023 na haha tuoka thibitari tuoka mweri wa 7 nie ni kumugira ndamugira ngomu koguo korwo gwake kuma kwega ni kwengi gucokete angiagithire ngomu gwika ate na aratiga andu ake hau na riu ri riu story ici ciothe ni waciruta no wacikira on public hete mwenyewe ni ageretie in any way guku reach out kana mutumia uyu ni ageretie uria mungi geikara thi mukiguane no ndiratumanite hindi ingi ona njaritie ngiuga atiriri ni no nyende atiriri tondu ni ndirathukirio horo uyu ri ndi uthondeke na ni nguthondeka atiriri kiria kiratumite negene ri ni kurakara na muthuri uyu no maundu maria mothe ndiraritie ri ni mama na me mama ri ithu tungirathire kanitha-ini tuhoerwo andu mahonoke ringi tondu ona ni tha ici ndire muhonoku tondu riu ona maundu macio ndiraragia matiaragio ni mundu muhonoku nona tuhoerwo
tũrĩhwo na twĩke atĩ na tũtwarithie mũtũrĩre na mbere. Ngai ndakĩgarũraga mũndũ. Ona Saũlũ na ithe ndarĩ mũnyariri wa andũ a Ngai, no Ngai akĩmũgarũra na akĩmũgarũrĩra rĩtwa. Gũtirĩ ũndũ Ngai atagarũraga. Gũtirĩ ũndũ Ngai atagarũraga. Niĩ nĩ ndakora Heze akĩnyua njohi Ojei, ndamwĩra atĩrĩrĩ, Heze nĩ ithe ndũrakanirio thibitarĩ kũnyuaga njohi, nĩ njohi wacokerera we? Ndanjarĩirie ni Ojei ĩno ĩ haha, ndacoka ndamakora Keno. Ngũrie kĩũria rĩ, we nĩuga Jose Heze nĩ anyuaga mbere yo kaira oke kũrwara rĩ, no anyuaga bado? Heze atũrĩte anyuĩte njohi hatarĩ kũhithĩrĩra, tondũ haha ti kũhitha maneno. Heze atũrĩte anyuĩte njohi, nĩ mũnyui njohi wa woma, na niĩ ona ndaneterwo nĩ thigari. Anyuirie anyua akĩga, arigwo gwake athiĩ borithi Kasarani. Athiĩ Kasarani borithi, niĩ ndahũrĩrwo, ndathi na nduthi ũtukũ wa thaa 8. Ngĩrwo nĩkĩ mũthee, kĩmwĩra mũregire kwamba kũmũruta kĩremba gĩkĩ, mwambe mũkĩige handũ andũ matige kũmenya nĩ Heze nĩkĩ. Anjũririe Mĩrĩ nĩ wakũrehe, ngĩmwĩra nĩ ũramenya nĩ Mĩrĩ no ndũkũmenyaga gwaku. No Heze rĩ, nĩ acoka atigana na njohi, ona hĩndĩ ĩno ararakara na agathiĩ na kũu rĩ, Heze ndaranyua njohi, atiganĩte nayo na agatua matua na ũhoro ũcio gathira, na ndaranyuaga njohi. Kwasa angĩrahegereire handũ ũguo amĩone, arairaga ngoro, kũira ngoro biũ, no kona nĩ athũkire biũ, akanjĩra tani tũthiĩ ũyũ ũkire kũnjĩta haha twaranĩrie. No handũ hangĩagire, tondũ rĩngĩ nĩ agũgĩtĩrwo mawĩra, na ũrĩa wamwĩtĩra harĩa amwĩra macemanie rĩ, he kĩrabu. Rĩu ona arora ũguo na njohi rĩ, akanjĩra Mĩrĩ, tondũ niĩ Heze ndarĩ athiĩ handũ tũtarĩ nake, kana nĩ mũndũ ũgũthiaga kũmũhe wĩra, kana nĩ kũndũ egwĩtĩtwo, kana nĩ wĩra athire, niĩ ndĩrakoragwo hau. Niĩ ona kĩrĩa gĩatũma mũno ndigathiĩ nĩ kana gaka nĩ ũndũ wa mĩkuĩre. Kĩũria, Heze rĩ, mwahitanĩrie tondũ waku wa gũthiĩ wĩra, we wambia gũthiĩ wĩra nĩrĩo mwahitanĩrie na Heze, kwa sababu hakuwa na gari yenye mngeenda nayo na angepanda matatu. So the question is, alikuwa na gari kitambo, gari ĩno yathire kũ? Okay, hĩndĩ ĩno tũikarĩte gĩtiribũ gĩkĩ gĩa corona rĩ, tũtanakinya corona-inĩ rĩ, Heze nĩ akorwo na thirĩ wa nyũmba. Rĩu itarĩ iria 270 rĩ, hatarĩ icio rĩ, haha gatagatĩ-inĩ kuma harĩa ndarĩhire mbia iria cia mĩeri ĩna rĩ, nĩ acoka akorwo na thirĩ wa nyũmba wakinya 150. Anjũria Mĩrĩ tũkũruta mbia kũ? Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndingĩona 150. Ahũrithania meciria akĩnjĩra nĩ ngũkua nĩ stress. No korwo gwĩ kĩndũ Heze endete nĩ family yake, amĩendete na ngoro ĩmwe, na no akuĩre handũ akĩmarũĩrĩra. Rĩu mũndũ gwĩtwo Heze rĩrĩa agĩire stress anjĩria atĩrĩrĩ, niĩ ngwendie no ngari. Ngĩmwĩra ndũkendie, tondũ gũtuĩka wokire na ngari gwakwa, ngĩkwĩra twendie ngari tũrĩe. Rĩu ndũkendie. No gũkĩhappen kĩũndũ, mũtumia twahĩtania nake haha Gĩthũrai Kimbo, o maũndũ ma atumia twakorobana twaranĩria ũrĩa gũtagĩrĩire, ndanyitwo ndaikio thĩinĩ Kimbo. Mũthigari ũrĩa wanyitire rĩ, kumbe nĩ mũthuri wa mwarĩ, nĩ akũnginyithia thĩ. Athire andũ arĩte igoti-inĩ, ndathi igoti-inĩ ngĩhũrwo fine ya 50. Ndarĩ na 35. Ngĩnengera Heze, ngĩmwĩra thiĩ wethe handũ ũgũkomba 15 ũke ũndute, ndauma rĩ nĩngũmenya kũrĩa ngũruta mbeca. Heze rĩ, tondũ ndarĩ ona maũndũ maya ma igoti-inĩ rĩngĩ rĩ, akorire mĩkora nja, akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragũthĩnia mũthee? Akĩrwo ĩhĩ, mũtumia wakwa nĩ anyitirwo, rĩu haha thĩinĩ, rĩu ndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka. Akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ muonire mbia cia kũrĩha biru katanaheo cash bill, na nĩ aheo ya 50, na rĩu nĩkĩ kĩragũthĩnia ndũthiĩ ũrĩhe? Ĩhĩ, niĩ mbia iria ndĩ nacio haha nĩ 35. Akĩrwo rehe mũthee, nĩ tũgũthiĩ kwaria na jaji ekũria. Heze akĩneana mbia na jaji, gũtirĩ kĩndũ acokire kuona. Rĩu aikarire, anjĩraga aikarire handũ thĩ akĩũria atĩrĩrĩ,
acoka kunyone tondu nie ndiacokire kumuna ringi ri eguka kwira Mary mbia cia thiriko na ni amunengerire na ni ciakwa ti ciake riu ri hece athiite athiite ri ainuka ri akihurithania meciria endirie ngari koguo hau niho endirie ngari endia ngari ri akiriha 150 nyumba agicoka 50 ria nayo agioka kindihira cash bill ngiuma ri aranjira atiriri ndire ngari ngimuria iku ora cienda kurutana ki ninguthi gukuhe uhoro ni hwaheire karugano uria mbia irathire uria arendirie ngari ni ararihire nyumba ngikora atigitie 280 maite koguo ona riri ati mwiri na hece na tondu mutumia wake araugaga ati akiurire miaka 5 mithiru no arashugurika na family yake kuriha nyumba pio ndari amarekereria muthenya ono umwe ona ndari etikira gukoma ona ni mwenyewe ndire ndakoma itamenyete kana ciana cia hece ni irite na ni o riu gugioka kurigiriria ndirendirie ufa yakwa na microwave nigetha ngurire ciana icio irio yakwa ufa na microwave no itare ufa haha ni ndirendirie kosa ndaciendirie 5,000 ciothe nigetha njikire ciana cia hece shopping tondu ndirona muthuri uyu ni ekugia stress na ndari na mbeca riu aranjuria riu ciana ici ri ikurarira na ni ndire na mbeca hece ni agiririe thie wira na ndi nyumba riu ngiuria atiriri ngwika ate ithuĩ twina gia kuria guku no aria matiri riu ri ndendia ngigura indo no iria ndagurire ngigayania maita meri imwe gwakwa na imwe kwao kiundu kihana uguo ngwenda gukwira atiriri atigia 200 maite ri tondu riu hau no ndigire hau andu mauge ni ndarire 200 maite atigia 200 maite ri ndamwirire hece ndukuhuthira mbia ici oikare haha ici tucirie ici tutikuria anjiri ndamwirire ati tuguthi Mombatha na ni tukuona ngari onokorwo ni ya roni ni ndirihaga niyo ngari yo yacokire kuhingiririo kuria na ndamirihite mieri 9 na ngari yo twathire tukiriha 200 tugicoka tukiriha 35 cia nyamu ino egwitwo insurance mbeca iria ingi ciatigarire twekerire maguta mbia iria ingi ciatigarire iguru akindihira nyumba iria ndaikaraga tondu angorire nyumba iria ndaikaraga yari 2 bedroom na ndarihaga mieri 2 na ndarihaga 10,000 na igiri akindihira mieri 2 mbia iria ciatigarire koguo hece ri ndagikorwo na ngari kwi hindi hece anguire na ngari yo ni ndirariha ni uraiguire mutumia wake akiuga kwi hindi agonyokire kuguru akihurira muthuri wake thimu athia mugire athia kimutwara thibitari wa St Francis utuku amutwara hece ndari ona ciringi na akimuhurira thimu twari nake akijira ni miriko rahurira aranjira anga ni ogonyoka kuguru ngimwira tengera uthio mugire athie akimwoya akimutwara St Francis athie mutwara St Francis ndari na mbeca nini ndamutumeire 5,000 na nginya no ndekirite maguta ngari yo ethie mugire tauni koguo hatire muci wa hece ndathukagia uguo andu marauga koguo ri kuringana na uria ndaigwo kiaria ri we mutumia wa hece ri ni umwendete muno tiga oguo kosa reke woka hau okira niho hega na ndiraugite horo ucio ni nguga nona nie ndire ndathima nguo ya gwikira mwiri na ongira mutumia ucio nguo iria ekiraga ndiraikaraga oguo ndona mbia cia kugura nguo yakwa na Amerika ngagura na hau ndiraguragira yakwa na yake no nginya ngiragurire ya muthuri tondu tukireka muthuri agiikare atari mu smart koguo tiga ni maundu maya magiukire ati muikorwo ni mwahingicana na hece inyu mungiraikarire o turia mukoragwo na thari turaikarite wega ni ngoma ingi ciaingiriire thuri ingi icio ciokire kuga maundu macio gutirari na thina aya mokire thibitari niyo mokire guthukia maundu gutiari na thina ndukahendio ni mundu tondu niyo ona ndagira hece ona tutekwaraniria tu thibitari twaragia wega muno no riu ni undu wa kumwikira pressure ati okorwo miri haha ndukuhotherwo mbia riu akiona to ndikire mbeca ri
na ndina thina ri okorwo no miri gukihiria heo mbia ri ni akiehere no hakiri ciakwa cianjirite atiriri akiuma tondu ndakire rungu rwa watho wao ri ndigukinjariria muthuri riu kiria ndiracokire kumenya ri either heze na mutumia wake maritie mahuthire mari indo ciakwa mahuthire kwa miaka 5 miaka 8 ni ndiraria uhoro wa miaka 8 ni ndiraria uhoro wa miaka 5 ndiraria uhoro wa miaka 8 tuikarite na heze ndungu either korwo ni kwaria maritie na mutumia ucio mahuthire undu uria ungi uka haha kuga ni muhera wa ciana ciake ni ndagwetirie uhoro wa ciana ciake ni undu wa ruo ruria rwari thiini wakwa ngiona atiriri ti matua ngutuite njiarage na thuri mandigagire ciana haha koguo ngiona atiriri onake no agere ruo ruria nani tondu thaici matiragiciara ri agere ruo-ini ruu oni ati ti kwenda gwakwa nikio ndugite atiriri na ciana cia iritu iguciara ciana na maciara na maithe tofauti nigetha ahurira uria thimu ri ni akorio ni uyu ungi muhera ni baba wanyu anginyirie hau macio matiari matua makwa ni mwene ndimwendete mwana okagwakwa tugaikara thi ni mwe baba wanyu thibitari tuikarire thi tugicira maundu maingi muno na tukiuga uria baba wanyu eguteithika na ngimumiriria muno ngimwira mugie na hinya baba wanyu ni ekuhona na Ngai akimuteithia akihona na akiuma thibitari no korwo kwi mundu wanagere ihinda iritu na muthuri ucio kumuhoera ni ndanahoera muthuri ucio twanarara tuikarite thi tukiaria twanarara tukihoya Ngai twanarara hindi ingi tuturitie maru nginya akanjiraga ni agandire mwiri nigetha tuthaithe Ngai atugarurire muturire kindu kiria nguga ni ndire na thina na heze ndire na thina na mutumia ndire na thina na ciana no ndigugikira na ma ni ngumiaria. Thank you very much. Koguo nitwagikinya mwisho na wewe hau ni wagikorwo ugithererwo ni maundu ria magikarite ndio watoto na kindu kingi gia kuongerera atiga kumuririkania wewe hau na ndugikoretwo ugisubscribe nwega ugikorwo ugisubscribe kwa Kikuyu Star kwa FM show na kule kwa Mombis TV wagika uguo ri turane kahinda kau kangi njitagwo DPP na njitagwo Mombis TV ni ndire wale hago